Thutha wa ceceni ya Kameme Tv kumemerekia ũhoro wĩgiĩ kahika ũkũrũ wa mieri mugwanja tarĩki 4 mweri ũyũ, Emmanuel Ngigi kuma itũra-inĩ rĩa Karuri Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo rĩu ena gĩtũmi gĩa gũkenerera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Turakena muno ni tondu wa mwana uyu, tondu mahinda maria tuokite haha tuokite kuhoya uteithio na ndagika eno ni gukena turakena tukiona mwana ari mwana wa kawaida ni tondu ni acokeirio maundu make ma wana akoni guikara thi ni araikara gutheka ni aratheka gukoma karakoma kawaida. Mwana uyu ni akoretwo akigerera moritu maingi kurumirira nda yake gukorwo eri mugongo kuri aciari a Ngigi mamũkĩrire uteithio kuma kuri andu a wendi mwega na kuhotithia mwana uyu guthinjwo na kwambĩrĩria mũtũrĩre mweru. Gikeno gĩakwa kĩnene nĩ atĩ nĩ kuona bebe Emmanuel rĩu sawa ni athondeketwo na agacoka muciĩ na tukoretwo tukiwaciria na aciari ake nginya hĩndĩ ĩyo marĩ thibitari na makanjĩra ũrĩa akoretwo agĩka na ũrĩa akoretwo akĩrigitwo na nĩ ngwenda kuga nĩ wega mũno kũrĩ Kameme TV tondu wendo ũrĩa mwatuonirie nĩ wendo ũtarĩ gĩthimi. Aciari yake mena gikeno gĩtangĩtarĩrĩka kũrĩa macoketie ngatho kũrĩ ceceni ĩno ũndũ ũmwe na arĩa othe maranyitire itemi gũtigĩrĩra Emmanuel nĩ amũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.